kiumia nĩ mwega ngegereigĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgatheka ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani no ũrĩa wa ũtwaraga wega nĩ ũrĩa wĩgũtonania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ natwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũthiĩ tũmũhoe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ anga no ũngĩtũtigithania na wendani wa Kristo anga nĩ kuona thĩna kana kwĩhĩrwo nĩ ruo kana kũnyarirwo kana ng'aragu kana kwaga nguo kana ũgwati kana rũhiũ rwa njora rekei tũhoe nĩma Mwathani gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũtigithũkania na wendo waku nĩkĩo tũkĩte gũkũ thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani nĩgetha tũkwambararie nĩgetha tũkũgoce na tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe gũkũ Mwathani nĩ twahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtherie ngoro citũ Mwathani warie na ithuĩ ũtũheherere ũtwĩre Mwathani na nĩ tũkũigua maũndũ marĩa mothe Mwathani tũgwĩka Ngai twamaneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha matuĩke ma kũgocithia rĩĩtwa rĩaku Mwathani na nĩgetha mũthamaki mwega by the end of today dear Lord ũtũrathime mũthamaki mwega na ũtũcerere na njĩra ya magegania njĩrĩria hamwe na ithuĩ Mwathani na ũrĩkanĩrie hamwe na ithuĩ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩa witũ tũhana twacokia ngatho amen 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 praise team haleluya Mwathani agocwo ũkĩgeithio ũcio ũngĩ ũmwĩre sana thĩinĩ wa ibada ya Gĩkũyũ mwĩre harĩrie kũinĩra Mwathani ndũgeithio ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ andũ terĩ ũguo ũmere karibuni sana katika ibada hii mwĩre ndagakĩigue heho mũno arũgĩre Ngai wega tondũ nĩguo kwagĩrĩire na tũhũre hĩ wega nĩgetha tũinĩre Ngai haya makofi kwa Bwana Makeke kogetera inya Ngai Emmanuel mwekiwa maya Otire kele makeke kogetera inya Ngai Emmanuel mwekiwa maya Otire kele makeke kogetera inya Ngai Koko waku kotidekagira Rosi yako ikamomoka mwena yogiri na yogiri komi Ekiara yaku ketidekagira Rosi yako ikamomoka mwena yogiri na yogiri komi Otire kele makeke kogetera inya
nawe Ngai Aniondole komorito arebe Gotire kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra nawe Ngai Aniondole komorito arebe Gotire kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra nawe Ngai Emmanuel mweki wa maya Gotire kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra nawe Ngai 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 Muthamaki Yuria babarekete Mawĩko makũgegania Igongona rĩrĩ kũruta Rĩtĩkĩrĩke harĩwe Tondũ rĩtĩkĩrĩka Indo ciothe nĩikũnyenda Nĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nawe tu nĩrĩgocaga Nĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nawe tu nĩrĩgocaga Otwa matigari Nĩgetha kũgotithagie Nĩkũgocaga rũcinĩ Na kũinĩra kwĩ mĩaraho Ona riũa rĩgĩthũa Ona ũtukũ gwatumana Nĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nawe tu nĩrĩgocaga Nĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nawe tu nĩrĩgocaga Nĩguo ndĩinaga Ngĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nawe tu nĩrĩgocaga Nĩguo wega na ũtugi waku ũrĩa nginyagĩria andũ aku Nĩgakũgoca nĩ tondũ ũrĩ Gĩteithĩka ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa njereire Rĩrĩa andũ mandiganĩirie
nĩrĩokoragwo hamwe naniĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega maũndũ na ciira maingĩ korokoro matigacoke kũhutia andũ matikahonoke na rĩrĩa mamũgoocaga mũraiko kĩhingũra mĩrango moime nĩ tondũ ũrĩ mwega ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ wende kĩngoro ninja mũirue mberina kĩmũhe mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgooca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũku ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa njereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo hamwe nani nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega kwera ibura imwe ngĩambataga tũre kĩrĩma-inĩ kĩmũra mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgooca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũku ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa njereire rĩrĩa andũ matiganĩirio ngoragwo hamwe naniĩ nĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega maũndũ marĩa ũtĩkaga ona ndingĩhota gũtarĩria nĩgenaga mũno mũno nĩwe maũndũ marĩa ũtĩkaga ona ndingĩhota gũtarĩria amũkĩra kuma na ũgoti ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani ngoro nĩ njũragio rĩrĩa matũũra makũgoocaga gũtirĩ kĩndũ ona kĩnyendaga ona kĩbaba we ũkatagĩra na nĩ waire kĩrĩgĩrĩro na ũgatũũrania nawe gũkũthĩ amũkĩra kuma na ũgoti ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani ngoro nĩ njũragio rĩrĩa matũũra makũgoocaga ndagerera kũndũ maĩ-inĩ matigokona nĩonarindania ndagerera kũndũ kwĩ mwaki ngĩona kana nure ndogo amũkĩra kuma na ũgoti ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani ngoro nĩ njũragio rĩrĩa matũũra makũgoocaga
muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ gũtikagwo magegania na ndũndĩhagio nakĩ nĩnderirĩria gũgũtũkia hanane nawe Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nĩnjetereire gatũrũme ka Ngai Utekago maũndũ mega tondũ nĩũnyendete ingĩkwĩyoka njohera na ũkariganĩrwo njerirĩria gũgũtũkia hanane nawe wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie na kũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe nĩnjetereire gatũrũme ka Ngai anĩrĩra Ngai kanene wĩre Ngai nĩ wega ũguo nĩguo Ngai tũroiga atĩ wĩ Ngai mahinda mothe wĩ Ngai mahinda ma wega na ma ũũru we ũtũũranagia hamwe na ithuĩ Jehova amũkĩra ũgooci wothe amũkĩra gĩtĩĩo gĩothe ambararia Ngai ihinda rĩrĩ oya kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega wĩre Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ me mothe Worship you, Jesus. Nĩtũrakwambararia mũthenya wa ũmũthĩ tunasema asante kwa wema wako Bwana amũkĩra ngumo na ũgooci mũthenya wa ũmũthĩ This my Lord you are Ebenezer This my Lord you are our Father This my Lord we call you Elohim Thank you Jehovah Lord because of this power Thank you Lord because of your love You are highly lifted up Jehovah You are our trust oh God You are our hope Almighty Father In the name of Jesus Come on lift your name Lift the name of the Lord on higher Tell him that he is worthy Tell him that he is worthy of the worship Nema Wegai wama Wegai utahotagwo Wegai uhonagia Wekihotu wa mothe Nĩtũragwĩta Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ Tũragũtua Ngai witũ Jehova Tũragwĩta mũtuĩke wa gũthamaka Thamaka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ Thamaka thĩinĩ wa maica maitũ Lord we come to oh God Thamaka Jehova Thamaka Thamaka mawĩra-inĩ maitũ Thamaka famĩlĩ-inĩ citũ Mwathani mwega ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũrauga Jehova ona ndwari citigũtũrema because your Lord you are taking your special because your Lord you are taking your pressure may you take your special may you take your special you are Yeshua Yeshua may you take your special Amasia may you take your special dear Father Holy Ghost may you take over Holy Ghost may you heal your people in the name of Jesus in the name of Jesus we love you the most high God we want
Jehovah, wendore watirika area ku Jehovah, nikiotoroga ne wagereire, wewe wama, wewe morata wama. Thank you, Jesus. We worship you, mighty Father. We exalt you, mighty God. Yes, Jesus, Lord. Jesus' name, Lord. Let's sing Jesus' name, Lord. Unastahili Bwana, unastahili sifa, mfalme wa ajabu. Oh. Thank you, Jesus, Lord. Wendo wako, oh hallelujah.
glory, Jesus. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũkũgoca na tũkwambararia Ngai witũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete wĩhokeku waku mũthamaki wa matu-inĩ. Ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe Ngai tũkona ũgĩtũgitĩra. Mwathani tũkona ũrĩithio waku ũgĩtũhe, ũgĩtũtongoria ikĩro-inĩ ciothe Ngai. Nĩ twakwĩra nĩ wega mũthamaki wa matu-inĩ. Ona gũtũhotithia gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho. Ona kahinda karĩa watũhe ga gũkũgoca na gũkwambararia Ngai na gũgũthathaiya, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kahinda gaka tondũ nĩ tuona ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtũiguĩra tha, nĩ wega Mwathani tondũ wa gũtũrĩithia, na makĩria mothe gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra hinya thĩinĩ wa ũtungata ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkwenda kũhera mũno twĩ mbere yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ tũkĩmenyaga na mangĩ ona tũtekũmenya, na mothe nĩ twamarehe twĩ ndundu wa kanitha waku Ngai, na nĩgetha ũgĩe na kahinda ga gũtũkirĩra. Tũkirĩre mehia marĩa twĩkĩte ta kanitha Mwathani, kirĩra bũrũri witũ mehia marĩa wĩkĩte, na ũthiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha na gũtũtheria na thakame ya mũrũguo Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho na nĩ kahinda karĩa twakorwo twĩ nako rĩrĩa tuma na kahinda ga gĩathĩ gĩaku Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra hinya, ona gũtũririkania mũthamaki wa matu-inĩ nĩwe watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Na koguo nĩ tũrabatara kũgĩa na hinya rĩrĩa rĩothe tũgũikara tũrĩ gũkũ thĩ na gũtũũra kũringana nawe ũrĩa Ngai ũngĩenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gũthaitha mũthamaki wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũrathima oro ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gatagatĩ ka arĩa mokĩte Mwathani no kũrĩ na angĩ marabatara kwaũrwo mĩrigo. Nĩ kũrĩ na mĩrigo mĩingĩ ya ndwari gatagatĩ-inĩ gaitũ na arĩa megũkũ na arĩa matarĩ kuo. Mwathani nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonia andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ na angĩ marabatara gũkuona nĩ tondũ wa biacara ciao, angĩ marabatara gũkuona nĩ tondũ wa ciana citũ. Mwathani nĩ twagũthaitha mĩrigo yothe tũngĩkorwo twĩ nayo, na tondũ maandĩko moigĩte atĩ Ngai witũ tũhurie icoki rĩaku nĩ ihũthũ, rĩrĩa tũgũthaitha rĩhurio nĩ ndungata ici ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha tũhũthĩrie mĩrigo yothe tũngĩkorwo twĩ nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
wega mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte ũtũhete ciana ũgatũhe biacara cia kũruta ũgatũhe mawĩra ma kũruta na Ngai witũ nĩ tukuonete na njĩra ciothe na nĩkĩo nĩ ta kanitha nĩ tũkwenda gũkwĩra no tũbangĩte ona mũthenya wa harambĩ mweri 11 mweri wa kana Ngai nĩ tũbangĩte atĩ nĩ tũkwenda gũkũgemeria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na tondũ Ngai nĩ ũtũiguĩrĩire tha na o hĩndĩ twoimagara Ngai nĩ ũtũheaga rĩu nĩ tũrakwĩhokera harambĩ ĩno ya mweri 11 mweri wa kana nĩgetha gatagatĩ ka indo iria Ngai ũgũtũhe nĩ tũkagaya imwe na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũgemeria kĩgongona gĩkĩ gĩaku ndagũthaitha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki ũhingũre oro ũmwe witũ ndirica cia matu-inĩ nĩgetha gũtikanagĩe na mũndũ ona ũmwe kwaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa ageni arĩa tũratanya nĩ twamaiga moko-inĩ maku Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmũhingũrĩra njĩra cia ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũkwenda gũkũgatha nĩ tondũ wa district citũ tondũ ciothe nĩ irĩ na wĩra mũnene nĩgetha tũkarũgama Mwathani tũrĩ na ũcamba ũtũhete indo cia gũtungata kĩgongona gĩkĩ gĩaku ta ũrĩa wee Ngai ũgũtũhotithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani tũkwenda kũneana service ĩno moko-inĩ maku harĩa hatigarĩrĩire tondũ nĩ tũĩ atĩ Ngai nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ona wĩini ũrĩa ũngĩ wothe ũtigarĩrĩire na magongona marĩa mangĩ mothe tũkũruta nĩ twamaiga moko-inĩ maku Ngai na nĩgetha ũtake over nĩ tũkwenda kũneana mũheani wa kiugo Reverend witũ moko-inĩ maku nĩgetha Ngai wa matu-inĩ ũthiĩ na mbere na kũmũrĩithia na kũmwĩka wega nakĩo kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yake Mwathani kĩrogĩa na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩgetha Ngai witũ gĩtwarĩrie na mũgambo ũrĩa we ũrenda tũigue naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũrathime ithuothe Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno ũtũrathimĩre ona service iria ingĩ irathiĩ na mbere kwa andũ ethĩ hamwe na gwa ciana citũ cia Sunday school Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega twakũhokera service ng'ima rĩu ona gũthiĩ na mbere twĩtĩkĩtie atĩ oro ũmwe witũ akiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩ egũcemania nawe thengio Mwathani tondũ nĩ watũigua wĩ matu-inĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ watũthikĩrĩria nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Asante sana, thank you muno. Praise and worship ni mutukenagia na gĩko Ngai nĩguo akenagĩra matu-inĩ mũrorathimo tũmahũrĩre karuhĩ. Thank you very much. Tũingĩra gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa presentations na wa mbere tũkũhe boys and girls officers Jooni brigade mutiokire tuharakishe kidogo, masaa imesonga. Studio, the song. Shania kuvu nishe oneire
ucio uhoro ria maiguire na matu na makiono ti wa Jehova matiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie arutwo Misiri ningĩ makĩona iria rĩtune rĩkererera maguta ma Jehova marĩ igũrũ ya Musa mũtheru wa Jehova mũtũmwo wao ũhoro rĩa mwaiguire na matũ na makĩono ti wa Jehova matiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ingĩ maũta Jehova kĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima maũndũ marĩe ũhoro ũrĩa mũiguire na matũ na makĩono ti wa Jehova matiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie nake Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire gũgĩtuĩka ũira makonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova arĩ mbere yao ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩono ti wa Jehova matiagunĩkire ekire ũrĩa mũndũ erirĩirie ũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ ma kwaraha gĩthima kĩa maĩ Wega wa Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩono ti wa Jehova matiagunĩkire ekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Praise God, church. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Yes, ndarũgama haha ta Girls Captain wa Boys and Girls Brigade ngĩmũrehera kĩmenyithia kuma rũciũ nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kiumia gitũ kĩa brigade. Koguo mũrekererie ciana na ciana cia brigade nĩ kuma 7 years nginya agakinya 99 years old. Koguo rũciũ mũkamarekereria kuma thaa 9 nĩ tũgakorwo metereire haha na nĩngũnengera charity ateterithie hau hangĩ mũthenya wa Sunday mũgoka na nĩgetha mũtũ support. Karibuni. Mwathani agocwo. Ithuĩ ta Boys and Girls Brigade nĩ tũramwĩra wa mbere nĩ thengio nĩ ũrĩa mwana tũ support hau kabere na rĩu tũkamwĩra wiki itũ climax nĩ Sunday tũkamũhoya na gĩtĩo mũno mũgatũnyitĩrĩra na indo cianyu na tũkamũria atĩ twĩna budget ya 700,000 na icio nĩ ikompostwo badi na sesi itũ. Badi gũkũ ĩroimaga milioni 1,200,000 no tũrona mũndũ ũngĩ tũgũrĩra na nja na aratũgũrĩra na 500,000 ma twendi. Mũndũ ũcio tũtimũrĩhĩte koguo tũkamũ-request kindly mũgatũnyitĩrĩra nĩgetha tũkahota kũrĩha mũndũ ũcio. Ngai witũ amũrathime mũgoka na indo cianyu nĩgetha mũgũtũ support. May God bless you so much. God bless you. Tuikare ithe. Asante. Tuwapige makofi. Maratwĩra. Okay, sorry. Mutishoke. Ukai. Maratwĩra the brigade band ĩnjĩra yũkĩte ĩrĩ meri-inĩ. Tũkwĩhoka ndĩ kũgera harĩa
street of Eretodo hamu ndikugera hau tauga ndikugera hau na ndikuhiuha mugatu support na Ngai ne kumwika wega. Kanitha turugame wa mbere nitugucokeria Ngai ngatho tondu akuheana mweke uyu na kanya gaka nigetha ni muhotete kugura this cloth. We didn't have it before. This is the first one. Oh, we really appreciate it. This is a great this is a very positive gesture and we thank God for that. Tukwamurania gitambaya gikina iria ingi ciothe nigetha you are going to put it on Sunday. Huh? Well, that's okay. Okay, tuhoe. Titheru we niwe hinya ni wohoti ni woheanaga indo ciumaga kuri we ni woheanaga wendo wa kuheana tondu ni wotumaga maundu mothe magirire na makinyanire. Ni twacokia ngatho ni tondu wa kiheo giki uheanite kia nguo eno ngore eno nigetha riria ikwarwo mbere ya andu aku ikagocithia ritwa riaku. Twameamurania na itambara ingi ciothe nigetha eno ritwa riaku riamura rigocagwo aria mamihuthira na aria mamiona makamenya titheru wira waku no urathi na mbere. Kumonogocirwo gucokerera niko kirathimo giaku giture na andu aku ari kuma riu nginya tene ona tene. Na riu handu-ini ha session ino ya sociani ni twamura itambaya ici nigetha ciamuranio na itambaya ingi ciothe ihuthagirwo na undu wa goci wa ritwa ria Mwathani thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Asanteni sana. Asante sana mchungaji, tumpia makofi. Come on, Noga. Makofi. Yes, health board. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa awamu hii ya pili. Niruhusu nijitambulishe tena. Kwa majina ni Anthony Omondi. Nafanya kazi Mama Lucy. Na nilipata mwaliko kupitia health board, kupitia Madam Jane ambaye ni colleague, anafanya under Makadara sub county, na leo tumekuja tujisomeshe kidogo kuhusu magonjwa yasiyoambukizwa. Kwa kimombo tunaziita non-communicable diseases. Inaweza kuwa wewe binafsi, rafiki yako ama kwa familia. Hatuwezi kosa mmoja ama wawili ambao wako na ugonjwa either ya kisukari, ugonjwa ya pressure, na kwa wakati huu pia tuko na ugonjwa ya saratani, cancer, ambayo is very expensive to manage. Kuna wale ambao tumeona mwili moja umekufa, we call that stroke. Na hii yote inakuja kwa sababu ya hali ya maisha yetu, jinsi ambavyo tunaishi. Na tulisoma asubuhi tukisema tuko na chanzo chao ama the risk factors. Ya kwanza, jinsi mtu ana grow, the more you age, inaweza kupata hapo mbeleni. Ama tuseme kwa ukoo, kwa familia, kuliwahi kuwa na mmoja, the grandparents ama wazazi wako ambaye amediagnosiwa na ugonjwa mmoja kama diabetes ama hypertension. Kwa hivyo kuna hali juu pia wewe unaweza kuwa na ugonjwa huo. Lakini tuko na the risk factors ambao kwa upande mwingine tunaziita modifiable. Hizi risk ni zile za wewe kuamua kwamba hii ugonjwa inipate ama isinipate. Na tukiongelea the modifiable risk factors, number one, tunasema ya kwamba vitu vidogo vidogo ambao Mungu alituambia tufanye, tukule, zinasaidia mwili ya binadamu kwa, in a way that we don't understand, but we usually take them for granted. For example, nimefurahia hii awamu ya pili, nimeona watu wamedensi, watu wamerukaruka, mpaka mimi mwenyewe nikafurahia. Nikakumbuka hata kwa maandiko Daudi pia wakati haki ya Mungu ilikuwa inakuja, alifanya nini? Alidensi. Kwa hivyo
Kama ni mahali unaweza tembea, usipande nini gari. Hiyo kutembea kwako inasaidia. Hii kuchezea Mwenyezi Mungu dakika kidogo inasaidia. Ukifanya namna hiyo, unasaidia jinsi ambavyo moyo wako inafanya kazi. Ile mafuta mingi, unaona venye mwenye alikuwa anaimba hapa, nimeona naandika chief ana sweat kidogo, anafanya nini? Anapanguza. That's another way of detoxing. Mwili ina burn ile mafuta mingi ambayo iko kwa mwili, na roho ikipiga vizuri, ikipeleka damu. Kumbuka damu ndio inapeleka nutrients, inapeleka maji kwa our body cells. Kwa hivyo when we exercise, tunapatia mwili kazi rahisi, ndio the cells zetu zifanye nini? Zipate madini zote ambayo mwili inataka. Ya pili, najua hata kwa kanisa tunaambiwa kunywa pombe, tunakataa. Kama ni kuvuta sigara, tunakataa. Hizo ni risk factors ambao mtu anajiletea. Ya tatu, nataka kuongelelea obesity, ama kuwa na kilo nyingi, na nitaiongelelea nikiunganisha na kile ambacho tunaita lishe bora. Wanaambia watu kitu moja, ukitaka kujua how expensive nutrition is, hiyo kuchukua tu chakula kwa sahani kuweka kwa mdomo, how important that is. One day utaenda kwa hospitali upate ule mtu ambaye haezi fanya nini? Haezi chukua hiyo chakula aeke kwa mdomo, so itabidi tuweke nini? Pipe, ama tutoboe tumbo ndio apate nini? Chakula. Kwa sababu gani? Tutakupea madawa zote, lakini kama kuna chakula ni bure. Kwa hivyo kwa wakati huu tuko na maduka mengi, industries zimekuja na chakula mingi, na hata recently Ministry of Health tumeanza kufanya what we call sensitization kwa food labeling. Unaona, ukienda kununua ako ka yogurt, ako kanini, hapa mbele kutakuwa na warning sign. Kama ni iko na sukari mingi itakwambia red, kama iko na chumvi mingi itakwambia red, kama iko na mafuta mingi utaona ni red. Kwa sasa hatujafika huko. Kwa sababu gani? Tunataka the public wakuwe educated, so that if you go to buy any processed food, chakula barabara, unajua hii ni healthy ama si healthy. Kwa hivyo tumekuwa na hiyo mindset that healthy food is very expensive, na hiyo si ukweli. Chukua mboga yako, pika kwa nyumba yako, sawa? Tengeneza chakula yako hiyo ya familia. Hata watoto wetu wanapokuwa tuambie kwamba ile chakula ya familia ni muhimu kushinda hiyo ya restaurant, kushinda hiyo ya fast food. Kwa sababu gani? Hizo mafuta zenye wanapikia hata tujui zinatoka wapi. Ya pili, ziko na sukari mingi na ziko na chumvi mingi, na jinsi ambavyo tunazikula mwili kwanza itakwambia niongeze. Okay? So we want to encourage us to consume natural as possible. It is not expensive. Ni wewe to make the right choice, kujua I'll buy that sausage or bacon, or tatengeneza mayai yangu ama nyama yangu na nikule. Si ni sawa? I want also to talk about being obese and overweight. Na unapata kwa nini watu wanapatikana na ugonjwa wa kisukari na hypertension? Unaona, wakati mafuta iko mingi kwa mwili, kuna hormone ambayo inaitwa insulin. So insulin kazi yake ni kusaidia sukari kutoka kwa damu iingie kwa the cells for energy. Ukiwa na mafuta mingi, hiyo the cells yezi allow hiyo insulin ifanye kazi, sukari itoke iingie kwa the cells. So utakuwa na what we call insulin sensitivity. Insulin iko but isaidii mwili yako, so tukipima sukari iko juu. The same way, ukiwa na mafuta mingi kwa mwili, the vessels zimejaa, the plaque ako kama mafuta. So damu ikipampiwa, moyo ina pump. So what happens? The heart is training to pump that blood so that iende kwa the extremities of your body. Ndio maana unapata tukipima pressure yako, kwa sababu moyo inafanya kazi ngumu sana juu ya mafuta, tunapata pressure iko wapi? Iko juu. Na mara nyingi tumesema mafuta.
mafuta. Na ukiangalia kiundani, mafuta ikwangi ni shida sana, sababu ukiangalia ile kiwango ya mafuta ambao unatumia ina day ile ya kupikia si ni kidogo. So one of the main culprit inakuanga ni sukari, na wanaambia watu sukari si utamwa kitu. Sababu gani? Mwili kisia, ukikula hiyo chakula itasiago itageuza sukari, sio ndio nguvu yako kama fuel for the body. Lakini hii sukari ikiwa mingi, na kulingana na how active you are, the body will store that excess sugar na igeuze ikuwe mafuta. So the more unakula sukari, the more mwili na igeuza inakuwa nini? Mafuta. Mwili inaongezeka, okay? Alafu una develop resistance, pressure inaingia, ugonjwa kisukari inafanya nini? Inaingia, unaanza kudevelop what you call oxidative stress. Hiyo ndio unasikia mtu ako na arthritis, cancer inafanya nini? Inaingia. Sababu cancer ni abnormal growth of just one cell. Venye cells ina multiply, hii inaamua inakuwa kichwa ngumu. Kwa sababu gani? Lifestyle, mafuta, obesity, physical inactivity. Na tukiongelea hii sukari, wanapenda kuelimisha watu wajue, mtu akisema sukari si ile tu ya chai. Sukari ni zile chakula ambazo tunaita carbohydrates. So when we talk about these carbohydrates, you must know, and that is what I usually do. Nikimanage patients with diabetes, I tell them, you must know where the sugar is coming from. So number one, we have the starch, all the starches, the brown, the white. Utapata will tell you the brown ndio mzuri kula kwa wingi. Lakini hatukwambii hata kama unakula kwa wingi, kiwango ni ya mahana. The portion matters. Kwa sababu gani? The brown will take much longer time to be digested compared to the white. And do you know what usually happens? Utakula mkate na chai asubuhi. Mkate slices 5 kwa mfano. Baada ya 1 hour utasikia njaa tena. Si utataka kukula. Labda ile sukari ulikula kutoka kwa mkate hujatumia. Mwili inakwambia hii yenye iko excess is store. So the more we eat, the more we eat sugar, the more the body produces a lot of insulin, and the more we are storing that sugar, converting it into fat. Na ndio maana wenye wanakulanga carbohydrates sana, we have what you call increased hunger pangs. Ye kila mara ako tu na njaa, na hata kushiba anataka ashibi, anataka kama ni mboga, nyama na ugali, ni vizuri kwake aongeze ugali, lakini asiongeze nini? Mboga. Sivyo ndio tunakula. Kwa sababu gani? Hizo carbohydrate is very sweet, very addictive. Now what it does to our body is dangerous. Sisemi tusikule, but the portion ama kiwango matters a lot depending on what you do, how physically active you are. So number 2, tuko na the beans category, the legumes. You see that kamande, 30% inakupatia protein, lakini 70% ni sukari. Hiyo dengu, hiyo njahi, 70% ni hata naambianga watu unaweza kula hiyo beans, uongezee mboga, na umekula balanced diet. Si ndio? Kwa hivyo ni mtu kujua ni nini nafaa nikule na ni kiasi gani. Ya 3, juu nimeona wengi wetu hapa ni adoa nyumba. Unajua maziwa iko mingi huko milimani. Na hiyo maziwa pia lazima ujue iko na sukari. Sawa? Ya mwisho, matunda iko na sukari. Na asubuhi tukasoma, let us encourage us consuming fruit as fruit. Sawa? Fruit as ikiwa whole ni vizuri kushinda kuchukua machungwa 15 kuiblend ikue juice. Once in a while it's okay, lakini you're consuming more sugar in juice form compared to you taking a single or 2 pieces of fruit. And nataka niseme hivi, ukishajua sukari inatoka wapi, unafanya kazi gani, au physically active are you eating from variety? Tunasemanga si lazima ikuwe tu proteins, carbohydrates na fat. Choose, pata hii huku, nyama ikue, so bring a variety.
na pia tupende kukula mboga za vienyeji. Si ni sawa? Sababu gani? Saizi umesikia the cases of cancer zimepanda juu. And what we're trying to educate the public. Let me give you an example. Unaona hiyo mafuta yenye tunanunua kwa supermarket, the salad, the fact is it is not as healthy as is presumed. You see, tunasemanga acha ni kwa mfano, naona kuna umri ya mashushangu huku. Kitambo kulikuwa na hii mafuta ya fat, hii solid, watu walikuwa naitumia, lakini these cases of cancer, arthritis hazikuwa mingi sana. What has changed? Research inasema the fat ikiwa solid is very stable to oxidation. Iko na 1 hydrogen bond. But hii mafuta ingine, hii vegetable oil, the whatever that we have in the supermarkets, iko na 2 hydrogen bonds. So it makes it more susceptible to oxidative stress. Ndio maana hata cases of cancer zimefanya nini? Zimepanda. Kwa hivyo mimi naweza sema hata ukinunua nyama yako, mimi sitakuambia toa mafuta. Lakini pia hiyo kidogo yenye kwa hiyo nyama tumia kupika instead ya kuongeza mafuta ingine ya duka. To be on the safer side, tunasema kula mboga kwa, hata Mungu alijua kwa sababu alisema mboga ni dawa. Kama ni matunda, usikuwe mzazi ambaye anaona tu mtoto ndiye nafaa kule ndizi, sababu hiyo ndizi iko na potassium, you need potassium, ndizi iko na vitu mingi. Sasa ni sawa. Si ati yo ukiwa na shilingi 10 ni mtoto tu unataka kumbaia maembe ama machungwa, hata wewe jipende. Remember nimesema as you age these things might catch up with you. So the best way to do this is to make the right choice. Jua ni nini unataka kukula. You can avoid the processed and eat the best. Unaweza mua si lazima ukule breakfast, lunch na supper. Sababu once in a while pia achilia mwili igenerate what we call autophagy. The dead cells zitoke, cells mpya zifanye nini? Zikuje. Sawa. As I wind up, I want to say it is very important to hydrate. Tuwe watu wa kupenda kunywa nini? Maji. Najua the men are the culprit, lakini tujipende. Maji ni muhimu. Sababu you see, mtu anaweza kuwa hata tu, I gave that example, hana moods, kichwa inamuuma, anakimbilia maramo, na kumbe ni maji mwili inafanya nini? Inataka. So hizi vitu tudogo yenye people assume are much more important. So let's take care of our body weight. And I remember telling our men that when you have the central obesity, hiyo si utajiri. Si nilisema hiyo? Henyewe hiyo si utajiri. And actually for those whom we are diagnosing with diabetes are the ones who have, hii ni mbaya sana kushinda hata mwenye ako na mwili kubwa. Na pia nikatahadharisha wale ambao wako na mwili ndogo kwa hata nyinyi msijisahau. Mara nyingi tunapima hata cholesterol zenyu ziko juu kushinda hata mwenye ako na mwili kubwa. Si ni sawa? Kwa hivyo hizi zote ni chaguo lako, ni nini unafanya. So tujipende, tukule vizuri, sawa? Na tuone venye Mungu atatusaidia tuishi maisha marefu, we pia ukijisaidia. Nataka kushukuru kanisa, juu najua kuna wakati mwingine tena. Thank you for this opportunity through the health board and for impacting the church members with information. I know few churches who do this and it's very good. And I also run a private consultancy where I manage diabetes patients. I've co-authored a book inaitwa Kitabu cha Sukari, because we want to say that it is not a must ukipatikana na kisukari you must be on medication for life. And also I manage children because I also work with Kenya Diabetes, wale watoto wadogo ambao wana ugonjwa ya kisukari. Kitambo we used to know diabetes is a disease for the old. Nowadays adi 2 years old, 6 months old, we diagnose them with diabetes. For them it's another thing, it's autoimmune. Today I was just giving an overall in terms of NCDs, but we are available
And in case you want my number, I think Madam Jane will give you, so that we support you. I don't want to see complications, mguu imekatwa, figo haifanyi, kama bado Mungu ametupatia uhai. Otherwise, thank you very much. Asante sana. God bless you so much kwa kutuelimisha vizuri. Na sasa tumejua. Si ni kweli? Yes, wakati wa kwaya, karibuni. Yesu akuhe amuroma-inĩ akuhe
Makofi kwao. Mũrathimwo nĩ Ngai. God bless you so much. Twana tuothe twĩ gũkũ tũke nĩgetha tũhoerwo. Watoto wote waletwe. Ciana. Njooni mgombewe na mchungaji wetu. Habari ya watoto? Haya. Mlikuwa hapa asubuhi? Nilikuona. Leo ni siku gani? Leo ni Sunday. Tunakuja kufanya kuomba. MP wa Olkarau anaitwa nani? He's the recent MP. Anaitwa nani huyo? Unamjua? Atanaitwa nani? Kai, hamjui MP wa Olkarau? Haya. John Medho ni nani? Haya. Yoro tukaga hedi sio the kila mtu akiamka asubuhi anastahili kufanya nini? Kutoka kwa kitanda kuomba. Na ukienda kulala unafanya? Unaomba, sio? Before you retire to bed you pray. Before you wake up you pray. Prayer because prayer is communicating with God. Ni kuongea na Mungu. Ako wapi? Ako heaven. Anafanya? Look at babies. Ati anafanya nini? Anatuangalia zote pamoja, sio? So prayer every time. Tunaanza kuombea nani? Mama ama baba? Ti mama. Na guka na shosho tunaanza na nani? Guka. Hapo guka, sawa. Tunaombea kila mmoja, sawa? Unaombea mama, unaombea guka, unaombea shosho, unaombea shule, unaombea mwalimu. Every time prayer time. Tunaomba tukua tumeketi ama tumesimama? Ama tumelala? Haya basi kanisa tusimame ili tuweze kuomba. Watoto tupige magoti tuombe. Hivyo ndivyo unafanya ukiingia, kabla hujaingia kwa kitanda unaomba, sio? Ukiamka asubuhi unaomba tena. Unaenda kwa kitanda unaambia Mungu ni asante kwa sababu ya asubuhi, jioni unamwambia asante kwa siku hiyo yote imeisha. Basi tuombe. Mwathani Ngai mwega na mutugi, na tondu we niwe hinya no hoti Rwatumaga maundu mothe mega magirire ni tondu wa kwenda gwaku. Ciana ici cie mbere itu Mwathani ni kirathimo, ni kiheo, ni hotani munene, ni maciaro ma mahoya. Twamona tugakena tugacokia ngatho. Twaguthaitha na twakuhoya uthio kimatungataga kimareraga nigetha makure makinenehaga, makiohigaga na makiendagwo niwe ona makihingagia iroto ciao cia o muthenya. Twamaneana thaini ciaku Mwathani, magitire kuma kuri mirimu, magitire kuma kuri mogwati. Tondu ici ni ciana ciaku, aria mehaha na aria angi mekuria kungi guothe Mwathani, ciana ciothe ni ciaku, no makuragia nigetha matuike uria we ukwenda. Aya twamaneana moko-ini maku Mwathani, magithoma magika maundu maria mothe magirwo ni gwika, makure mena ugitiri waku, makure mena gukwenda na gwitikia. Toreo kire nyumba-ini gukorana na arimu a ndini ona wa Mwathani mokite nyumba-ini yaku nigetha matungane na urutani uria ungimateithia na njira iria mangihota kugera ni undu wa uhotani waku. Matungatire ni twaguthaitha hamwe na arimu wao na riothe matungatanaga hamwe nao magikura. Tukuhoya makure makwendete, makwiriragiria tondu we niwe kiambiriria kia ugi, magwitigara ni megukinyukia. Twamaiga guoko-ini gwaku na aciari yao na guardian arothe meheanaga o muthenya ni undu wa ciana ici kuria na kunywa na kwihumba na mabataro mao.
tahoyo mahe uhotani nigetha magacira ciana ni ikuhota gukinyanira ngumonogoci-inĩ ciaku nao megwatĩre kĩrathimo gĩaku matũrie nyũmba-inĩ yaku matakoima ho nigetha na makũra magatũra magocithagia rĩtwa rĩaku. Aya nĩ yaku hamwe na ithuĩ tũrĩ ciana ciaku cia wĩtĩkio ũkĩmatungatĩra ona ithuĩ tũtungatĩre nĩ ũndũ wa gũtwenda na nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia ngoro citũ. Amen, amen. Asanteni sana. Haya, Asante, God bless you. Wazazi, naona kuna watoto wakubwa waachiliwe waende church school. Hawa watoto wakubwa waachiliwe waende church school. Matangazo by Elder Joe. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, nisalimie. Tunashukuru Mungu kwa siku ingine, tarehe 9 mwezi wa 8 ambao wametupea. Kwa niaba ya mchungaji wetu, the Council of Elders, karibuni sana katika ibada ya leo. Kama uko hapo, ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, naomba usimame. Wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kusoma pamoja nasi, naomba usimame. Tuko na mgeni? Ndio, tuko na mgeni, tuko na mwingine deacons wetu, tuko na mwingine pale, tuko na mwingine. Leo tuko na wageni wanakwaya, tukaribisha wageni wetu. Deacons, tuko na wageni wengi. Asanteni sana. Kama mnarudi makwenu, muende na salamu zetu. Wale wangetaka kujiunga na kanisa letu la Sosiani, tukimaliza ibada tutaenda hapa nyuma hivi na tutaona wazee wa kanisa. Kutoka kwa ofisi yetu ya LCC ni kuwa kutakuwa na mkutano wa LCC on Friday saa 12:30 jioni. LCC members tutakuwa na mkutano Friday saa 12:30 jioni. Ripoti zote siwe zimefikia ofisi ya admin on Wednesday, all before Wednesday. Ripoti zote siwe zimepeanwa. Kutoka kwa Women's Guild ni kuwa kutakuwa na All Ladies Fellowship ambao itakuwa Jumapili ambao inakuja katika kanisa letu la Judea saa 9 kamili. Wote ama all ladies wanakaribishwa. Pia kutoka kwa ofisi yetu tunajulishwa ya kwamba wanaume wote wale wangetaka kukuwa full members wa kanisa, hii nafasi imepeanwa, na kuna wale waliweza kupokelewa, wale wengine walibaki. Wote wanaombwa wajiandikishe katika district zao, na hayo majina yawe yamefikia ofisi ya LCC by Tuesday. So wanaume, kama uko hapo ungependa kuwa full member wa hili kanisa, tunakuomba tafadhali peana jina lako kwa district elder, na ndio tuweze kujulishwa zile siku tutaona wasee wa kanisa. Kutoka kwa Analika ni kuwa leo tuko na Tasia na tuko na Judea hapa, wamekuwa wakiendelea na ibada yao na wataendelea mpaka saa 12 jioni. Kwa hivyo kama uko na mwanalika, wote tunaombwa wajiunge kule, wako na mjadala ambao wanaendelea nao na wataendelea mpaka jioni. Kwa hivyo wale maybe wako hapa na wale hawakuwa wanajua, we release our children waweze kujiunga pale. Kutoka kwa Health Board
tuko na Paul Kinyajui ambaye ametusimamia leo. Namuona mahali Paul Kinyajui yako hapo, ukiwa na shida yote ukimuona atakusaidia. Kutoka kwa Christian Education wanatujulisha mentorship program inaendelea form 3 na form 4 hapa kanisani from Monday to Friday saa 2 mpaka saa 7. Kama uko na mtoto malipo ni 300. Unaweza ona the treasurer Grandis. Grandis, naomba usimame. Ukiona Grandis, huyo atakujulisha mengi, ama yeyote ambaye ni wa Christian Education. Niko na barua ya crash program kutoka kwa session clerk Elder Joseph Gujiri. Anatujulisha ya kwamba crash program inaendelea na itakuwa tarehe 17 hadi 21 mwezi huu kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 7 hapa kanisani. Kwa hivyo kama uko na mtoto ambaye alihudhuria ile ilikuwa ya Hebrew, wanaendelea mwezi huu tarehe 17 hadi 21 hapa kwetu Sosiani. Hawa ni wale walianza ile ya mwezi wa 4. Kutoka kwa kanisa letu head office nitasoma barua kama tulivyoipokea. Assistant to Rescue Milele Beach Hotel. Following the business committee meeting held on 20th July 2026, the committee considered the proposal from the Presbyterian Foundation regarding the rescue of Milele Beach Hotel. Among the proposals presented was the mobilization of funds from willing members to help offset the outstanding loan balance of Kenya shillings 703 million. In this regard, the following payment details are provided for circulation to facilitate the fund raising exercise. The account number, studio, the account number is there. KCB, tunaomba ya kwamba tuweze kushikilia kurescue Milele Beach Hotel. The account number is there. Na hizo pesa zote barua inasema ya kwamba inaenda to the loan account for resettling the same. May God bless you as you continue serving faithfully in his fine hand. Yours sincerely, Reverend Dr. Robert Wayenya, Secretary General. Hiyo ndio barua ambayo imetoka katika ofisi kuu yetu. Nikimaliza kutoka kwa development, naomba studio mtuwekee hizo picha. Kama tulivyosema Jumapili ilivyopita, tutakuwa na fundraising ya kudecorate na kurekebisha ili kanisa letu ama ili jengo tuko tarehe 11 mwezi wa Oktoba. Tulisema ya kwamba tutakuwa na interior, tunataka kubadilisha juu na hapa ndani. Hizo ni pictures chache ambazo tumepata, but hakuna ile tumechagua tukasema hii ndio tutafanya. Hizo zote ni proposals zile tumepata. Ni vyema tuendelee tukiona, na kuna wakati pia itafika tukuje officially tuwaambie hii na hii ndio tumechagua, ndio tuweze kukua pamoja tukiendelea. Bwana wa mbinguni awabariki na watendee mema. Kwa mitaa yetu katika district zetu tunatumia paybill ya KCB ambao kwa bahasha zetu ndio ile ya mwisho na ndio KCB peke yake. Hiyo ndio ile paybill tutatumia. Bwana wa mbinguni awabariki. Makofi kwake. Thank you Elder Joe. Nitukuigua tugithomerwo mathoma maitu marumaniriire. Wa mbere Samueli wa mbere 14 1 nginya 10 na Romans
Roma 8:31-35. Thoma ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa Samueli wa mbere 14 kwanjĩrĩria kamũhari ka mbere nginya 10. Na rĩrĩ mũthenya ũmwe gũgĩkĩoneka atĩ Jonathani wa Saulo akĩra mwanake ũrĩa wamũkuagĩra indo ciake cia mbara atĩrĩ, ũka tũringe mũrimo ũrĩa tũkinye kĩhingo-inĩ kĩu kĩa Filisti o kũu mũrĩmo, no ndaigana kwĩra ithe. Nake Saulo aikarĩte mwena wa mũthia mũno wa Gibea gĩtina-inĩ kĩa mũkomanga ũrĩa ũrĩ Migoroni, nao andũ arĩa marĩ nake marĩ ta andũ 600. Ningĩ Ahija ũcio mũrũ wa Ahitubu mũrũ wa nyina na Ikabodu wa Finehas mũrũ wa Eli mũthĩnjĩri Ngai wa Jehova ũrĩa warĩ Shilo arĩ hamwe nake, nake nĩehumbĩte bodi. Nao andũ acio matiamenyete atĩ Jonathani nĩathiĩte. Na rĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩkuru ĩrĩa Jonathani endaga kũgera akinye kĩhingo-inĩ kĩa Filisti-rĩ, harĩ rwaro rũnene rwa ihiga rũcomokete mũthia ta igego mwena ũmwe, ona hakagĩa rwaro rũngĩ rũnene rwa ihiga rũcomokete mũthia ta igego oro ũguo mwena ũrĩa ũngĩ. Nacio ndwaro icio cierĩ, rumwe rwetagwo Bozezi na rũrĩa rũngĩ Senehe. Ningĩ ndwaro icio cierĩ, rumwe rwehandĩte mwena wa gathigathini rũng'etheire Mikimashi, na rũrĩa rũngĩ rũkehanda mwena wa guthini rũng'etheire Geba. Jonathani agĩkĩra mwanake ũcio wamũkuagĩra indo ciake cia mbara atĩrĩ, ũka tũringe mũrĩmo ũrĩa tũkinye kĩhingo-inĩ kĩa andũ arĩa mataruaga, hihi no gũkorwo Jehova nĩegwĩka kaũndũ nĩ ũndũ witũ, nĩgũkorwo Jehova ndarĩ kĩngĩgiria ahonokie na andũ aingĩ kana na anyinyi. Nake mũndũ ũcio wamũkuagĩra indo cia mbara akĩmwĩra atĩrĩ, ĩka maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku ũgĩthiĩ. Atĩrĩrĩ, ndĩ hamwe nawe kũndũ kũrĩa guothe ngoro yaku ĩrenda gũthiĩ. Nake Jordani agĩkiuga atĩrĩ, tũgũkwĩringa mũrĩmo harĩ andũ arĩa tũmeonithie. Nao magĩtwĩra atĩrĩ, tweterere o nginya tũmũkore hau tũkĩrũgame twĩhandĩte oro ũguo harĩa tũrĩ, no tũtiambata harĩo. No magĩtwĩra ũũ, ambatai gũkũ tũrĩ tũkĩambate, nĩgũkorwo Jehova nĩamaneanĩte moko-inĩ maitũ. Ũndũ ũcio ũgũtuĩka kĩmenyithia harĩ ithuĩ. Thoma nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 8 kwanjĩrĩria hau 31 kinya 35. Roma 8 kwanjĩrĩria 31 kinya 35. Na angĩkorwo nĩ muonete, rekei tũthome tũrĩ hamwe. Tukiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, no ũngĩhota gũtũtuma ũthũ? Ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake mwene-rĩ, tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe-rĩ, agĩtũhe ũcio, angĩkĩrega atĩa gũtũtugaga na indo cia iria ingĩ ciothe. Atĩrĩ andũ a Ngai atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai ethurĩire, no ũngĩhota ũndũ ũngĩmathi
takĩra githĩ ti Ngai mũmatui athingu no ũngĩhota kũmatua ehia githĩ ti Kristo Jesu wakuire ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ ona rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ona nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra no ũngĩtũtigithũkania na wendo wa Kristo anga nĩ kuona thĩna kana kwĩhĩrwo nĩ ruo kana kũnyarirwo kana ng'aragu kana kwaga nguo kana ũgwati kana ruo kana rũhiũ rwa njora. Ngai arathime kiugo gĩake. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtũthomera wega ona inyuĩ mũrathimwo nĩ Ngai. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa kũharĩria ngoro citũ nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga tũgĩtongorio nĩ praise team. Samaria nake Ahabu nĩetereire we Imanueli ũrũrũĩrĩre wekĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu gĩkũremaga we Ngai wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩhotanagĩra gĩkĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩhotanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ũroteka nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ kũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩhotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩhotanagĩra. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Tumukumia Yesu Kristo. All the time. Sawa sawa. Letwa ni Albert Gikonyo ni ndirakenera Mwathani ni tondu wa kunjiguira tha na kuhonokia na ngamenya tikio ona tikwirutanĩria tikumenya. It is that unmerited favor nĩ tha cia Ngai na nikio twi muoyo ihinda rĩrĩ ti ũndũ wa gwĩka wega no nĩ tha ciake na wega wake ucio wa hĩndĩ ciothe. I'm so happy to be here and once again kumuona mũkĩte nĩgetha o mũndũ acokie ngatho handũ-inĩ hake. Tukaũcokia mũndũ handũ-inĩ hake tondũ ũrĩa Ngai atũtugĩte o mũndũ ena rwĩmbo rwake rwa kũina harĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte tũkĩhokaga tha cia Ngai tũtũraga nĩ wendo wake. Ngai tũhoe. Mwathani tondũ
iguru ni riaku na ithuĩ tũrĩ aku. Ũhoro wa gũtũũra muoyo nĩwo tũtũũragia, ona maũndũ marĩa tũtanyĩte na kwĩrĩgĩrĩra matiumaga handũ hangĩ tiga kũrĩ we. Hinya waku nĩguo ũtũteithagia, hinya waku noguo ũngĩtũhonokia, wega waku nĩguo ũngĩtũtũũria. Na rĩu ũkĩaria na ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ, tũmenyithie ũrĩa ũkwenda, na ningĩ makĩria tũtongorie, tondũ watũtongoria no tũgũkinya. Karania hamwe na ithuĩ mahinda maya watũhe, nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ na njĩra nene, ona rĩu Mwathani tukinyirie mugambo waku ni undu wa Kristo monokia ngoro citũ. Amen. Twĩragwo atĩ Ngai nĩ atwaragĩria na njĩra nyingĩ mũno, rĩmwe nĩ mathĩna na no aratwarĩria, rĩrĩa rĩngĩ nĩ gĩkeno no aratwarĩria, agatũhe opportunity, mĩeke tũtararĩ nayo, ũkagĩa nayo, ũkona ũcio no mũgambo wa Ngai. Koguo tũtingĩhota kuga Ngai atwaragĩria na njĩra ĩrĩkũ. Njĩra ciothe Ngai nĩ aragia na ithuĩ. Wona wĩna ũgima wa mwĩrĩ wa meciria ũkinyanĩirio gũkinya haha, ũkamenya no Ngai ũraria kũhĩtũkĩra ũgima waku wa mwĩrĩ, kũhĩtũkĩra iheo iria agũtugĩte nacio. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũtacokaga na thutha, Ngai wa ira wa ũmũthĩ na mahinda ma rũciũ. Koguo tũngĩtĩĩa nĩ tondũ wa kũgĩa ngwatanĩro na Ngai. Na ũhoro ũcio nĩguo wa bata, gũka nyũmba-inĩ ya Ngai tũkaga tũhiũhĩte nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega, tũmũkumie na iheo citũ, tũmũkumie na ũtugi wake. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, tũticindanaga nyũmba-inĩ ya Ngai, tũkaga gwĩkanĩra hinya na kũũmanĩrĩria, and to cheer one another. That's the purpose of coming here, to communicate with God and to cheer one another, kũũmanĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko maya twathoma, I love reading it very many times. I want to talk about gwaria ũhoro wa kuoya mweke, taking positions. Position ni kuoya mweke, taking position. Sometimes taking a position is not very easy. Tondũ ũngĩoya mweke kana woe position ni kina Gĩkũyũ kĩega. Kuoya position ni kuga nĩ ũramenyeka we ũtuĩte itua rĩrĩ, nĩ ta gũtua itua, we ũgatua itua rĩa kuiga atĩ ngwĩkona, arĩa angĩ magĩkona, niĩ nani nĩ nduĩte itua. You concentrate and consciously you make your personal, deliberate, conscious decision. This text, Jonathan is a son to Saul. Nĩ twĩ ngwatanĩro yake na Daudi, na nĩ arona ũthamaki ũkĩneanwo, na ndarĩ na ũiru, ndarĩ na ũru ona Daudi. Niĩ no ngũteithia, ona rĩrĩa Daudi thĩna-inĩ nĩ aramũteithia, ndarĩ na thĩna, atuĩte matua make mega mũno. Na nĩkĩo ona the ama ũyũ ũramũteithia atĩ ũrĩa ngoro yaku ĩtuĩte ĩkaguo. Arera Jonathan, ũrĩa we ngoro yaku ĩtuĩte ĩkaguo. Kũrĩ matua maingĩ mũno ma ngoro, kũrĩ itua, kwĩ mũndũ ũtuaga gwĩka wega werwo, akorwo nĩ ũtuĩte gwĩka wega do it. Akorwo nĩ ũtuĩte gũtugana tugana. Akorwo nĩ ũtuĩte itua gwĩka ũndũ mwega wĩke, ũhingie itua rĩu ũtuĩte na ngoro na meciria na kwenda gwaku mawĩigwi mau ũraigua marutithie wĩra. Ũguo ũrenda gwĩka ĩka. Na rĩmwe kwenda gwĩka nĩ kũingĩ, no kũhota gwĩka ũguo tũrenda tũkare nĩ tũremagwo maita maingĩ mũno. Nĩ ũrenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, kana nĩ ũrenda naguo hoti ndũrĩ ho. Ũkenda kwendana no ndũrahota kũhingia, ũkenda kũrekanĩra no ndũrahota kũhingia, ũkenda. Ngoro nĩ yendaga maũndũ maingĩ mũno. Korwo no tũũrio ũmũthĩ kĩrĩa ngoro yaku ĩrenda, twĩrwo tumbũre o mũndũ ngoro yake ĩrenda atĩ, tũtikũigua maũndũ maingĩ mũno. Kĩrĩa ndĩrenda tikĩo ũrenda. No mũndũ mwanake ũyũ marĩ na Jonathan amwĩra atĩ ũguo wendete kĩhingie. Na tũkuona Jonathan me Ngurugai for a long time. Marĩ andũ 600, matiarĩ andũ anini. Thigari icio nĩ nyingĩ mũno, cihetwo irio, ikaheo gwa gũkoma, no marakoma Ngurugai-inĩ, makaheo ũtugi ũrĩa wothe wagĩrĩire kwa ihinda rĩu, na nĩgetha mahote kũharĩrio, nĩgetha makafight, nĩgetha makahũranĩre community yao kũrĩ thũ ciao cia Filisti. Makaheo irio, makaharĩrio, magekwo atĩa, magathagathagwo, nĩgetha maharĩrĩke mahote gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa mabangĩirwo kũruta. No nao turerwo nĩ maandĩko atĩ nĩ maikarĩte mũno, no kũrĩa mararĩa na makanyua, tondũ nĩ maremirwo nĩ kuma Ngurugai-inĩ, nĩgetha mathiĩ makafight their enemies mena guoya. Matuĩte nĩ thigari, they are all trained,
na mathutĩtwo kũrũa no nĩ mathiĩ in the front line ya kũng'ethanĩra na thũ ciao, mona thũ ciao ina hinya metigĩra macoka nguru, rĩu maikarĩte ngurunga-inĩ, no irio marareherwo makarĩa o makĩharĩrio gũthiĩ mbara na matirathiĩ. No wĩigue ũru mũno ũharĩirio ũkaheo maũndũ marĩa mothe magũkoniĩ ũgatungatwo na njĩra ciothe, no ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka itua rĩa ngoro yaku rĩtirahinga, nake ũrĩa ũgũtũmĩte nĩ ekũigua ũru mũno, tondũ akaigua nĩ ũtũmirwo no wĩra ndũreka atĩa, ndũrĩ riboti ũkũrehe. O wahũrĩrwo thimũ ũkoigaga bado no kwĩharĩria. They prepared for long time. And time was running out. And they were getting late. Maida maingĩ mũno tũceragĩrwo. Itua rĩrĩa ũtuĩte na ngoro, ũkarĩkururia ũkaya gũcererwo. Nĩ itua rĩrĩa rĩgũtua na kũhingia, ũgacererwo rĩgaikara rĩtarĩ ihingie. Na if you reflect about your own life, no one maita maingĩ maciaro ma gũcererwo, harĩa wahikĩire, harĩa wahikanĩirie, harĩa wathomeire, ũngĩrora maũndũ maingĩ no one matua marĩa you delayed to do it, and then the product is your consequence. Gũcererwo, na gũcererwo nĩ guoya, ũkaigua guoya gũkinyũkia tondũ nĩ ũrona ta kwĩna ũgwati, ũkoya ikinya iraihu gũkinyũkia. Na ciana cia Israeli maikarire mũno ngurunga-inĩ for the longest time, tondũ nĩ maraigua guoya kumĩra, nĩ maraigua guoya kwa attack, nĩ maraigua guoya gũkinyũkia, makarũe na thũ ciao tondũ nĩ marecirĩria thũ ciao ina hinya. Rĩmwe nĩ tũceragĩrwo nĩ ũndũ assumption, gwĩciria atĩ waumĩra nĩ gũkũhĩtana, waumĩra nĩ ũkũmenyeka ndũrĩ na hinya, waumĩra when you show up, it's like things will not be easy. Kumĩra tarĩu politically andũ mũno arigwo ekumĩrĩra kĩama-inĩ kĩrĩkũ nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ ũndũ mũno arigwo ndaumĩrĩra, tarĩu ngiuga wa kĩama A gĩa kerĩ nĩ gĩgũkũhota, mũno arigwo nĩ kwĩkumĩrĩra, ndĩracaragia kĩrĩa ngũrũgama nakĩo, ndarigwo nĩ kĩrĩkũ wacira ngũrũgama nakĩo. Waumĩra gĩkĩ andũ makoiga waiga leader ũkerwo ambe wĩrinde, wauga kĩna, waiga rĩu mũndũ amenya nĩ ekumĩrĩra, andũ makagĩa guo, rĩu nĩ gwetere nĩ kuficha nĩ gweterera tondũ ndũramenya, na no weterere ũcererwo, weterera ũcererwo. Ciana cia Israeli nĩ thigari ciũĩ kũrũa, na no gweterera metereire mahinda meke atĩa. They are waiting for the opportune time, it's not coming. Ihinda rĩu metereire nĩgetha makarũe rĩtirakinya. No ona andũ arĩa mamaheaga irio, ũngĩthiĩ kũrora mũndũ thibitarĩ mwaka wa mbere wa kerĩ, anire mĩaka 15 thibitarĩ, nĩ gũkorwo na excitement ta ĩrĩa warĩ nayo ya mbere. Akoma ũguo andũ matiaraga raini makerwo nĩ eri yanina mwaka, ona gũtirĩ andũ eri nĩ ũrĩa ũrahota gũthiĩ mwaka wa gatatũ, wa kana, wa 15 andũ aigana marara raini makamuone. Tondũ na mwana mangĩthi kũmuona ngĩ nĩ makuire, arĩa mangĩathire kũmuona, no we arĩo kuo. Rĩu ũkarigwo rĩu gũtirĩ na excitement ya gũthi kũmuona, tondũ ũhoro nĩ wakua ihinda. The Israelites, thigari ici ciaikarire mũno, itirathiĩ kũrũa mbara, na mbara nĩ ĩkinyire, rĩu no gũthirĩkio marathirĩkio, na irio no maraheo. Thigari ici we onawe no ũhote kũhe thigari icio irio na ciaikara itirathiĩ mbara, karĩ thigari ciaina gani itarũaga. No, we are told mũndũ ũgwĩtwo Jonathan akiona nĩ maikarire mũno, it's getting late. Nĩ wega kuonaga maũndũ makĩhĩta, na if it's getting late, consciously rora wone, are you getting late? Are you late in anything? Whatever it is that you want to do, do you feel like you need to do it? If you get late and you keep there, you never do it. Don't wake up. Jonathan, in his own consciousness, that's why he took a position. I think if I would be like him, I would be very happy. Warora maũndũ ũkoya ikinya, na woguo ũtanyĩte gwĩka na ngoro yaku ũgeka, na arera
ambeara wake akimwira ni ndeciria undu akiurio ni atawe ciria he undu ndeciria akirwo uguo wiciritie ri do it. What is in your heart, do it. Tiga gucoka na thutha ika ti undu muhuthu ti undu wa kawaida no ni aheo ni consensus uguo renda gwika confirmation ni uyu menake ni amuhe consensus amwira do it. Is there anything that you feel like God is calling you to do? Do it. He undu uraigua roho wa Ngai agikwira ngoro-ini yaku athagathagite ngoro yaku ti miaka yaku ti mahinda ma ti miekere wina uria roho wa Ngai araria ngoro-ini yaku ni ate roho wa Ngai araria ngoro-ini yaku aranjira njike ate can I do it? If it is giving, give. It is any commitment, do it. Na ndukorie mundu uguo ngoro yaku ya irerwo yike do it consciously utegutindiko no tekuringiririo uguo roho wa Ngai arakwira there is na nikio tutangiuga ni ati urerwo we ni we nie ni njui itua riria nduite gutungatira Ngai gwika ate ni nie njui inyo mutingimenya no ni kururia njiri kururia roho wa Ngai anjiraga njike na ngamenya ndireka tondu ni nie ndegete no kuri uria we wiragwo ugiuka nyumba-ini ya Ngai wi gwaku mucie maundu maria wi kuri uria Ngai akwiraga wike ugeka ukienda gwika no ukaremwo ukaga kuhingia mundu gwitwo Jonathan ena githagathago kiu no ni akinye hinde ona turi andu 600 thiini wa ngurunga na tutiroima we nauga hapana enough is enough hey de kinya mundu kaga riu ni ngwika riu horo cio ngi wothe guoya ngarari nganja riu ucio wothe ni ndatigana riu ni ngwika I'll take position. It's not easy to take a position because people might fight you against it. They might not even endure that. Ona matingienda uguo urenda gwika. But when we uguo ngoro yaku iciriire ikaguo. Noyo akimo mario nguruga mararaniria me nguruga thiini no kwarania mararaniria mario mathina-ini mao situation ndiri racenjia no ni matua itua thina-ini wao haria uri ngoro-ini yaku meciria mathina maria uragerera mogwati maria uri thiini wa roho wa Ngai aragia agakwira hari uria arakwira ika tiga guthikiriria thina ucio tiga guthikiriria mahinda macio oya ikinya ria witikio oya ikinya we oya ikinya ni uku oya ikinya makiaraniria ni oya ikinya akira mundu wake riu nie ndecirio na no akirwo ikinya riu ri oya eragwo ati marieri I love that part ati marieri makirana uria tugwika tondu tutingihota kurugama ino ni ngurunga riu no tuinamire na ki uria tugwika tondu tutingihota kurugama ni gukuruma tugukuruma tondu tuoya ikinya riu tukwanjia gwikora tungihota within our ability makioya ikinya makianjia gukuruma meragwo magikuruma gukuruma ni guthii na maguru tondu na moko na maguru tondu ni uhoti uria wi within that time matirahota kurugama no uria mangihota gwika ni mareka no uria ni gwika maundu manene mareko ni andu angi kana maraiguika na andu angi no uria Ngai agwitite gwika ika within your circles within uhoti-ini waku ikaguo tiga kurora wakwa we ikara hau ika uria ungiho do what you can and don't compete with anyone uria ungihota kuina uria ungihota gwika ika whatever God has called you to do just do it don't compare makirana eri mararia wega muno ni tugwika nake riria Jonathan aiguire uyu ungi ni etikira akimwira uria ukiona ngi tondu niwe wanyumiriria njikeri na uria ukuona ngi kana wewe now we are together consensus taigua ni turathondeka haha thiini juene watariria wega muno uria turerwo angikorwo roho wa Ngai ni atwira uguo ri we are going to do it no nginya hage na consensus hena kwaraniria kuga ni gukuhoteka uria twatua gwika ri na twanatua gwika maundu maingi socially na magekika twatua itua tukanyitanira undu ucio gekika wekika andu makaiga ni hotani wa Mwathani na andu makaga kwiyona makona hinya wa Ngai mundu gwitwo Jonathan ni ambiririe gukuruma kiambiriria mena mundu wake na gutire mundu uramenya uria mareka ona gutire thu cio itiramona no ni mambiririe gukinyukia matironwo ihoya riu urahoya riraga kurega no twage kurimenya
maundu mau uratanya no twage kumamenya no utanyite na niwirigirire mwathani we kuruma tu thiĩ na mbere na kuhoya thiĩ na mbere na kwirigirira mwathani thiĩ na mbere na gwitikia ithuĩ no turege kumenya uretikia ki no murege kumenya ndiretikia ki na njirigirire kuma kwĩ Ngai. You might not know, but finally just within a time kwa ihinda niguo mukamenya he mundu ucio hoyaga gacoka rĩu ukaiga atĩ mahoya nĩ maki tuiraga atĩ mahoya nĩ makinya wa graduate tondũ ũgĩthoma tũtiramenya nĩ ũrathoma ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ tũtiramenya no kana gaciarwo na nĩ wakuruma mĩeri 9 tukona mwana andũ magakena koiga mahoya ndũire hoyaga nĩ maya nĩ mahoya macoku after no rĩrĩa ũrakuruma andũ matireka atĩa. People do not know kĩrĩa ũrahoera, andũ matiramenya maũndũ marĩa ũragere the pain you are going through, the agony, the frustrations, the embarrassment. Nobody knows about what you are going through. Marona ũkĩina no wĩthĩna we kuruma hoya tu ĩrĩgĩrĩra Ngai ĩtĩkia. Jonathan magĩtĩkia na magĩthiĩ na mbere na thũ itiramona tondũ nĩ mambĩrĩirie nĩ moire ikinya na nĩ mambĩrĩria gũkinyũkia. Take the action of faith. It may not be found. I don't know marege kuona no he wĩra ũrarutĩka. The best of it, he wĩra ũrarutĩka, he ũndũ ũrekĩka na ndũngĩmenyeka tiga rĩrĩa you just do your part. Meragwo atĩ rĩrĩa maumĩrire ngenaga nĩ ũhoro ũcio tondũ magĩthiĩ na maru me ngurunga-inĩ arĩa angĩ othe matireka ũndũ mahurũkĩte kũu metereire ihinda rĩkinye magathi kũrũo rĩrĩa ihinda rĩkagĩrĩra. Kũrĩ andũ matũra merĩgĩrĩire mĩeke ĩkagĩra magetwo makerwo ihinda karumbeta kahuga atĩ merwo rĩu ihinda nĩ rĩa hakuna wakati kama huo. Ihinda no mũndũ ũgĩtwo Jonathan na mũndũ wake magĩcarĩria ihinda rĩao o ene. They found their own time. It's not easy to make a trail. To follow a path is easier, but to make a trail kana ukiurie Gachagua, I think he has made a trail. Akurumire agikuruma ile tita kurugama ararugama riu ana tangirugama aroneka tangirugama hande tondu akurumite ndona ngi makurumite mamumite thutha no gukuruma nao ngi marakuruma na kwa mbere atiga gukuruma timacoke na thutha kwina inegene rĩa gukuruma ngigwa mũrĩraga gukuruma wekuru tia gukurumirwo weka atia mũne akurume ha kila mtu akurume hake kuruma haku hoya haku itikia haku ĩrĩgĩrĩra Ngai haku tia kuria nĩ igana marakuruma meragwo atĩ rĩrĩa makurumire magĩkuruma na nĩ hike magĩkuruma makiumĩra magĩthiĩ kumĩra cave-inĩ. What happened? Mabire mundu angetua kumira handu aumaragia mutwe kana moko ti maitho wena haha thutha wambatite urenda ungithie kumira niki kiambagirira iti moko nigetha maitho macoke maumire ukamberia moko hale ukanyita hale nigetha ndukagwe coke wigucie na moko rore iguru. So ni moko mambĩrĩire na ciothe imwe no ũrekiona matara moko macio na nĩ moko mana maratara tarĩ ciara cigana 20 ũhoro ũcio nĩ mũnene makiuga ithuĩ tũtirĩ harĩa tũrĩ makĩanjia kũũra thũ ciao ikĩanjia kũũra meragwo atĩ makĩũra na njĩra nene mũno magĩtiga indo ciao na Jonathan na mũndũ wake makĩũraga andũ 20,000 within a very short handũ hakuhĩ mũno Havanika makĩũraga andũ 20,000. That's a great victory because God had caused panic. When you take action and you engage, then wait. Uria Ngai egwika. Mahoya macio ti matuhoyaga. Kwirigirira kuu wirigagira ti gwatu we kurumatu itikia Ngai irigirira Ngai maundu-ini mothe mari uragerera. And finally riria maurutire ciaro uguo andu makiura nao makiumira ria monire andu ni kura marora nao makiumira ala makimenya ni twatengerio and they pursued them and finally victory was on their side makihotana
na nĩ andũ anini. Nĩkĩo Jonathan oiga atĩ Ngai ndahotanaga na ũingĩ kana ũnini, ũhotani nĩ wake. Gũtirĩ mahoya manini, gũtirĩ gwĩtĩkia kũnini. Ũguo wĩtĩkĩtie kwĩ Ngai, hinya wake na ũtugi wake nĩ ũkinyanagĩra. Tiga kwĩgĩa nganja na ũguo ũretĩkia biacara-inĩ yaku, mawĩra-inĩ maku. Tiga kũgĩa nganja, we umĩra. Just show up. Ĩkĩra kĩyo wĩra-inĩ ũcio, umĩra. Let people say what they want to say, but we umĩra. Wĩra-inĩ ũcio kũu we umĩra. And when they did that, victory was on their end. Na noguo tũkwĩrwo na tũgĩaka na tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ tũreka, ũrerwo we umĩre haku na niĩ nyumĩre hakwa. When you do that, what happens? The glory of God will come and victory will be our portion. Umĩra. O harĩa ũrĩ na kĩheo gĩaku na nĩ gĩakwa, ũhoti wakwa na ũhoti waku. When we do it together, twaumĩra naguo ũhotani, God will cause panic. Ũndũ ũcio tũretigĩra. Bandi ĩyo tũrerwo ya brigade, rĩu no maigue 500,000 is a lot of money. It's like it is too much. No, if we dedicate ourselves na tuumĩre, it is a simple matter. It's a simple matter. If we if all of us dedicate ourselves to that commitment. Nĩ atĩ ũguo ngoro yaku ĩrerwo ũhoro-inĩ ũcio. Nĩ atĩ ngoro yaku ĩtuĩte ũhoro-inĩ ũcio. Angĩkorwo nĩ ĩtuĩte gwĩka wega, do it. And when you do it, grace, ũhotani ũkoneka. What is it you have decided to do in your heart? What is it I have decided to do in my heart? If I do it, then the rest will be history. Nĩ atĩ ũguo ũrenda gwĩka. And Jonathan and his army bearer, they did it. And we are told, a record is put that they conquered, they victored, they overcame. It is true even to your realities of life. You can conquer, you can victor, you can find success in a way, in a place that you feared most. Ũrĩa weciragira gũtingĩhoteka, hinya wa Ngai nĩ ũndũ waku wa gwĩtĩkia na kuumĩra, ũhotani wa Ngai ũkoneka. Reke agũtongorie, reke akũrĩithie. Tiga gũikara cave-inĩ. We have stayed in the cave for a long time. Ũgaikara nganja-inĩ ihinda inene. Ũgaikara guoya-inĩ ihinda inene. Ndũngiumĩra, ndũngĩoneka tondũ ũrĩ na guoya. Mwathani arotũteithia rũcinĩ rwega that we find our courage. You know, when you find your courage, you take position. You don't mind about what people say. If you have found a position, then you just walk with it and strongly you conquer. People will say many things, but yourself, you are firm because you have taken a position. Mwathani arotũteithia kuoya ikinya. Kuoya ikinya. Kana nĩ gũkuruma, kana nĩ atĩa, just whatever situation ndĩgũcenjia, no oya ikinya. Na woya ikinya rĩu, wega wa Ngai, no tugu wa Ngai. There is an assurance that tiga gũcererwo. Mwathani arogũteithia, ndũgacererwo kuoya ikinya. Tondũ wacererwo nĩ kuoya ikinya, mweke ũcio nĩ ũkũra. Ngĩrora mĩaka ĩrĩa yũrĩte ya andũ, nĩ gũcererwo kuoya ikinya, mĩaka mĩingĩ ĩkora. Wageria kũmĩcaria, you can't find it anymore because already the time is bad. You are it. You are it. Rĩu we no hote ũrĩa Shadia ararũga no ũrũge haha mbere. Hĩndĩ ũkunĩka magũrũ kana ũthĩne, ũinũke wĩna thĩna. But when you are at his age, mweka wa kũrũga nduoni, rĩu no ũkĩinirie kwĩinia tondũ mũke ũcio nĩ wahĩtũkire. Ũngĩcererwo ũgwĩka maũndũ wĩ mũcerere andũ mũke ũcio nĩ wahĩtũka. Rĩu wandegwo wĩna tumbũkati ũngĩkorwo hana atĩa. No hoe rwĩmbo haha. Nĩtũkuona nĩ areka wega, nĩ araina wega, no nĩ mũcere. Hapana. Ithe twahanĩrwo ũru mũno. Tũna ndeo ya tumbũkati ona ithe ndũramĩona. Hapana. Suhĩte ũguo atĩ nĩ kũina araina. No ũrĩa ũngĩũra, no ũrĩa ũngĩ wĩnayo yake no ũcio no mwega nĩ atĩ. When you are it, you offend others. When you are it. Jonathan said, we should not be late anymore. What God has put into your heart, do it. Don't hesitate. Don't procrastinate.
it. Do it. It's not easy, it's hand, but akikorwo Ngai niguo aroiga wike ika. Uguo rero wike ika. It's not easy. Hararero kuruma. Do it. And Jonathan did it. And the victory was found. That is why Paul, nikio Paul aroiga atiriri, apana. Nini duite itua. Gutiri kindu undu maundu kana kindu ikugiria ndigithukania na wendo Ngai. Ndigũtigithũkanio na kwenda Ngai na kũmũtungatĩra na gũtua itua rĩrĩa nduĩte he Ngai. Ndigũtigithũkanio nĩ thĩna. Thĩna ndũngĩhota kũndigithũkania na kwenda Ngai na kũmũtungatĩra. Ndwari ndĩngĩhota. Akoiga ona gĩkuũ gĩtingĩhota. Ararũgama akaruta wĩra akoiga maũndũ macio mangĩ mothe ona marĩho matingĩho. Nothing will separate me from the love of God. What I have decided for God. Uria nduite gutungata Ngai na kumwirigirira na kumwenda na kwiheana ni tondu wake gutire kindu gikugiria uhoro cio uhinge. There is no blame, there is no excuse. Iko excuse, I will not complain. You know, when we get to that as a church in our faith, we take our church to a very higher point. As a nation, we take our agikorwo andu akarau matina hotwo ni gas, matina hotwo ni itanda na andu na indo ciothe makaiga ithuĩ maũndũ maya mothe matingĩgiria tutue itua rĩrĩa ũrĩa tũtuĩte. Yoko ni ngomere hau rũcinĩ no ndĩcirie ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa ndaire no ndue matua na gĩtanda kĩu kana na gas ĩyo. No Paul oiga atĩ gũtirĩ kĩ. There's nothing that can separate me from the love of God. Is there anything that separates you from the love of God? Kwenda Ngai na kũmũtungatĩra nĩ harĩ kĩndũ. Nĩ persecution, nĩ kwĩhĩrwo, nĩ mathĩna, nĩ whatever it is, nĩ ũingĩ wa maũndũ tondũ no ingĩhĩrwo nĩ maũndũ one ta rĩwa ũgĩe indo one ta rĩwa wagĩa kĩo na nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Icio no itume ume wega-inĩ wa Ngai. Thĩna no ũtume ume thĩna-inĩ wa Ngai. Paulo aroiga hapa. That should be our position. Ati gutire kindu undu kana maundu mangigiria tugocithie Ngai maundu-ini mothe. No turathi githurano-ini tutingirega gutungatira Ngai na gwikora twagirwo ni gwika ni undu wa ithurano. Apana. We just commit, tutigucenjia our values, tutigucenjia our character. We will not change because nothing can separate us from the love of God and serving humanity at all cost. Nothing. Gutire kindu kingituma. Paulo no araruta wira wake akoiga hatire kindu ona kimwe kingituma nemo ni gwikora njagirwo ni gwika mahinda mothe. Ndi murwaru ugoci wa Ngai. Ndi na gikeno ugoci wa Ngai. Ndi na mathina ugoci no wa Ngai. Ndi na maundu manene ugoci no wa Ngai. Ndiracenjia. You know, he's not changing. Situations ticio ira dictate kana ne Ngai kana ndekwenda Ngai. Gutire kindu kira dictate your relationship with God. That's very firm. It's not easy. Rhetorically we can put it that way, but in practice it's not easy. It calls for faith. It calls for action of faith. Maundu maria Ngai erigirire twike aratwira twaikara wendo-ini wake wega-ini wake no megwikika. Just a matter of time and victory will be in our portion. What is it you are trusting God for? Don't get rid. Take action. Tiga gucererwo, oya ikinya. Kana nĩ gũthoma mũrathoma thoma, ĩkĩra kĩo. Kana nĩ wĩra ũraruta ũrĩa wothe ũrahota gwĩka, take action. Oya kĩo. Tiga kũrora what age, tiga kũrora what time. The calling is do it now. Kuruma harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkuruma. Eka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Finally you find we are celebrating the goodness of God in a great way. Maũndũ macio matanyo, mau magwetwo ma brigade, mau magwetwo mothe nĩ maitũ. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtangĩhinga twetĩkia. Ibia cikaga maũndũ nĩ wendo ũhingagia. It's not money. It is that love. It is that commitment. It is that position. If we take a position, of grace, then it's just a matter of time. We celebrate the victories of God. Just a matter of time. Just a matter of time.
When Doria was here, I was in Naivasha. Tugisejania githi wake. It was a newly formed congregation. So when I went there, as you know, magitikia. One of the members akigwa maraikara nyumba cia gukomborwo oku estate-ini akiuria twarikia after the preach ngiona mundu ni arugama ngigwa hey, what is it? Akiuga ndenda kuria tiriri mugundu ucio uragurwo nigetha tume guku ri, how much is the money? No uratwenderia. Riu ni arugama ni kuria roria. Akiuga I have been touched, I want to do part of it. Diko announce ne bia sigana no, but I want to do part of it. Ndaigwire uria rekire. Nake ora wamedagiria nake ari ku. I was told the other day that that lady nake ora wari ku mwene murora menderia medagirio I think it was 40M na riu marendeirio 12M ara reduce araiga kumenderia uguo ni undu wa kwenda kwa ile matigukihota no rio it's so easy tondu andu menda gwika undu no gwiki undu no gwikika tutindukirwa ati ukayu tari kumenana hapana uria ngoro yaku icirire gwika akone agutugite no tugana uria ngoro yaku icirite gwika tugana kiheo kiria Ngai agutugite na akone gya kuina ina akone gya uria Ngai ekirite ngoro-ini yaku ika. I love the way you do the choir master. Uguo Ngai aguthuurire gwika, just do it in that heart. Ratara kuria umaga na wendo uria urire wa just do it and wait for what God will do. Uguo Ngai uguo ngoro yaku ithuurire gwika, do it. No uguo ngoro yakwa ithuurire gwika, do it. Uguo ngoro yaku ithuurire gwika, do it. And when we do it, things will happen. Many things will happen. One kanitha wohotani twathura gwika uria ngoro citu ituite gwika. And there's nothing that can separate us from the love of God. Hatiri gutiri kindu kingigiria wendi wa Ngai uria tutuite kuhingia. Ngai ro guteithia na ndeithie kuhingia wendi wa Ngai. In every situation, in every condition, Paul said it is possible to please God. Ati no tukenie Ngai maundu-ini mothe. Riria twina kieha, riria twina gikeno, maundu-ini mothe Paul oiga hatiri gitumi gia kwaga gukenia Ngai. In our situations, in our highest peak, in our lowest point, aroiga gutiri kindu, we cannot compare where we are to praise God. Tukikenera Ngai mahinda mothe. Tugoce Ngai mahinda mothe na tumukenere mahinda mothe. Gutiri kindu kana undu kana maundu mangigiria uria Ngai ekwenda gwika na ithui atwikire. Rugamai. Mwathani ni twagucokeria ngatho ona guturirikania ati tutiagirirwo ni gucererwo ni gwika uria ukwenda twike. Tuongerere hinya, tuongerere witikio nigetha maundu maria mothe tutanyite na twirigire kuma kuri we tuoya ikinya no gwa kahinda tuone uhotani waku. Tutongorie ni twakurithia ni twaguthaitha reithia ngoro citu na meciria maitu nigetha maundu maria mothe twagirwo ni gwika twi muhuro wa riuwa utuhotithie gwika ni undu wa goci wa ritwa riaku. Ni ritwa riaku riamurwo na rigocagwo na ithuĩ tũgwatagĩra kĩrathimo gĩaku. Tuongerere hinya hatikagĩe ũndũ kĩndũ kana maũndũ ma kũgiria ũrĩa tũtuĩte na ngoro citũ gwĩka nĩ ũndũ waku twĩke mĩciĩ-inĩ gwitũ, mawĩra-inĩ gwitũ, ũndũ ũrĩa twĩhokeire gwĩka tũhe hinya wa kũũhingia. Ona nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtwo na rĩtwa rĩaku coketie ngatho cia mwanya nĩ maũndũ marĩa twana kwĩhokera na twana kwĩrĩgĩrĩra na makahinga. Ona rĩu marĩa tũtanyĩte ti ũhoti witũ, ti wega witũ, no nĩ tha ciaku. Tũteithie kuoya ikinya rĩa gwĩtĩkia, rĩa gũkwĩrĩgĩrĩra na rĩa maũndũ maya makagĩrĩra na makinyanĩre nĩ ũndũ witũ na generations cia rũciũ. No tũrĩcokagia ngatho marĩa maitũ me mbere itũ individually twamaneana moko-inĩ maku. Tũteithie kuoya ikinya na magĩrĩra no tũrĩũkaga nyũmba-inĩ yaku gũcokia ngatho na kuga nĩ wagĩrĩire. Tũhonokie ũru-inĩ wothe, tũhe kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru.
Asante, tumpigie makofi. Thengi muno mchungaji, nĩ magũtirĩ ũndũ ũngĩtũtigithũkania na wendo wa Kristo, na gũtirĩ kĩndũ kĩnene kana kĩritũ mbere ya Ngai. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩ ndanĩrĩra ikĩrĩma-inĩ sondwahanĩyo otanagĩra nĩ ndanĩrĩra ikĩrĩma-inĩ sondwahanĩyo otanagĩra. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Simunipugie mkono. Si tumesikia neno na tumebarikiwa. You take a step of faith. Akoro niwe fafajira joke. Akoro niwe fafanyitagoka. Unyambara onanigere iguru rya mai. Muthe mwina roho wako ina muno no mathaa matiratwitikiria koguo njitikiria njite andu aria mena icunji cia 10. 10% tusimame per day and then thanksgiving tusimame per day. Aria twina gicunji gia 10 turugame mwena uyu, aria mena thanksgiving tuke mwena uyu. Kujeni. Akoro niwe fafajira joke. Akoro niwe fafanyita guoko. Unyambara riguru ya muyulayo. Onanigere iguru rya mai. Akoro niwe fafajira joke. Akoro niwe fafanyita guoko. Unyambara fanyita guoko. Unyambara riguru ya muyulayo. Onanigere iguru rya mai. Mwathani tondu we ni weithe witu wa iguru tutingihota guthi handu hangi utari hamwe na ithui. Twacokia ngatho ni utugi waku wa magegania, ukatuhe mawira ma kuruta, ukatuhe mieke ya biashara. Maundu macio mothe niwo tutugite na kwenda gwaku. Tuona hoyo tukinyanie no gatukinyaniria. Na riu ni tuoka mbere yaku. Ame mbere yaku Mwathani marugamite kigongona-ini giki githeru. Ati nigetha makwire ni wega. Ni umahotithĩtie ni umekire maundu manene. Twaria uhotani, twaria kugia, twaria gikeno kia mawira maria marutaga. Nigetha riria rothe meguthukuma na magika maundu mothe makaririkana ati ni kirathimo giaku. He ngoro ciao thayo, he ngoro ciao gikeno. Rathima mĩciĩ yao, rathima mawĩra mao maronekerwo na njĩra ya mwanya. Marutage wĩra atĩ nĩwe wĩkĩte. Matongie ngoro na meciria. Na kĩrĩa matanyĩte Mwathani ũmatuge nakĩo. Kũrĩa mangĩenda gũthiĩ Mwathani matware. Kĩrĩa mangĩenda kũgĩa heana tondũ wĩ mũheani. Maninĩre mathĩna ma ngoro na ma meciria nĩgetha makenagĩrĩre iheo ciaku. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku nao matũre maganaga kĩrathimo kĩu gĩaku. Itua rĩu matuĩte rĩa gũkũrutĩra, itua rĩu matuĩte rĩa gũgũtungatĩra Mwathani rĩrathime, mahe ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Na maracokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa ũmekire na njĩra cia mwanya. Twaria ũhotani igũrũ rĩao, mongerere gĩkeno, mongerere wega waku, nĩgetha rĩrĩa rĩothe twatũũra tũkũgocithagia ngumo na ũgooci igagũcokerera, na ithuĩ tũtũre tuga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Matungatĩre iheo ici kĩruta wĩra waku Mwathani twagũthaitha, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo na rĩmenyeke kũndũ guothe, na nĩ kuuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Thank you.
okinyagia muthenya unduire ici nĩ ngatho ndagũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire waigire ndũkatiga thĩna-inĩ okinyagia muthenya unduire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ rũtũmaga ngera igũrũ rĩamo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ rũtũmaga ngera igũrũ rĩamo wanjũĩ kuma ndĩ ndaya maitũ na marai makũngĩkaĩra nĩyoagana ndũceragĩrwo ũkahoe mbere yagĩrĩire wanjũĩ kuma ndĩ ndaya maitũ na marai makũngĩkaĩra nĩyoagana ndũceragĩrwo ũkahoe mbere yagĩrĩire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo angĩkorwo nĩ uma na kĩheo nĩ ũndũ wa Msamaria or acts of charity, please you can give. Either way hau no wende kũrũgama na ũmwe witũ mũhũtu because of different needs, maybe you can put there. Okay, tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtugĩte andũ aku na mũthamaki moka nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ wega. Nĩtwahoya mbegũ o yothe twahanda mũthenya wa ũmũthĩ ĩgwe tĩri-inĩ mũnoru twa declare nĩ gũciara maita igana kwa igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa nĩ ũndũ wa gũtambũrũkia moko na kũheana thĩinĩ wa wĩra waku nĩ twahoya mũthamaki tũkiumagara na tũgĩcoka Ngai mũthamaki ũkoragwo hamwe na ithuĩ tũtikanoimagare mũthamaki tũcoke moko matheri no nĩ twahoya Ngai ũrathime wĩra wa moko maitũ rathima mũthamaki biacara citũ rathima kũrĩa guothe tuonaga ũmatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya mũthamaki biacara citũ nĩ ndathime ona kĩrĩa mũthamaki tũrĩhutagia nĩ kĩrĩtheremaga nĩ twagũcokeria ngatho mwathani tũkiumagara reke mũthamaki tuone tu o ũhotani reke tuone tu o umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tweneana mũthamaki moko-inĩ maku na twahoya Ngai that out of my Father what we have given you shall supply our needs according to your riches in glory twerekereria kũrĩ we nawe kũrĩ we mwathani nĩgetha ũtũrathime no ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ amen. Thank you, Elder Peterson. God bless you so much. Na rĩu tũgĩthiĩ gũtiriha gĩthomo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ. Tagwo Joseph Kimani na nĩ honokete studio. Anything? On this Sunday, the 16th of August 2026, at PCEA Sosiani Church, hosted by the parish minister Reverend Albert Gekonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Sosiani Church Fraternity, we praise. The speaker of the day, Evangelist James Maido. PCEA Sosiani Church, Oasis of Love. Karibu Church Clerk. Mwathani agoco kanitha. Praise God. Mutikie njĩke ũguo. Ona tũtakĩo nĩ tuonanĩte ũmũthĩ.
ndarũgama haha ngĩenda kũmũmenyithia atĩ chairman na elder angĩ tũtirĩ nao ũmũthĩ, nĩ mathire ũtungata ũngĩ outside Nairobi, nĩkĩo tũtarĩ nao, but they are good, they are safe wherever they are. Hinda rĩrĩ ngũnengera mũtungatĩri atũhe kĩrathimo. Itũrũgame. Rĩrĩa watũmũrĩkĩra na watũrĩithia noguo tũhotaga gũthiĩ tũtarĩ na nganja. Twagũthaitha tũteithie gũkinyũkia nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ rĩu wega wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya korwo tariĩ, ũrogĩikaragia ngoro cianyu na meciria manyu namo, nĩgetha mahinda mothe mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete mũno Kristo waku, nĩ tondũ wa mehia maitũ. Kĩo kĩrathimo kĩu gĩa Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotũũrane hamwe na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, kĩrotũũrane hamwe na inyuĩ mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya, kĩrotũũrane hamwe na inyuĩ mũgĩtungata wĩra wake, na nĩ kuuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Thank you. Thengio mũrathimwo nĩ Ngai na mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo. Praise team.